thengi muno na mundu maratuthikiria ndona mucogo thofokoni na thakanga ndaja tu hamwe baba ngina wako na ikuni na haja tu hamwe joka mundu nitetekanije na nisini horo wa haja kwa ni ndi na thina nake ta mundu na polisi cia kinicio ndi na thina nacio na igita mwana wa kanitha riu tiga mwana wa mwaho mundu maria arehe matingika ka thini wa bururi wa Kenya tondu wa ati tungihanda bangi ni tugutonga maburi ta Cuba, Jamaica, Brunei na amini yoro bangi yako gucera bangi yako ndia fedinere medicine dawa mafuda maburi na marigarira icite kwendia uhoro wa ukoria wa bangi ni mutungira ro atiriri maburi na twenda bitugitagwa samoto na tuothe ni tuhanda bangi na twitikiretie na maburi mena thira ukira Kenya na bangi kuhandirwo no ciana citu cikunira na gita mundu ikite maundu ma utaalamu wa psychology ni the effect tondu nyingi no ho kunira ndigate bangi ya kwendia te medicine ndete kunira angenda kumenda no bora ikura mitwatwaleje mari wake mpira waje kwa okire mari mpira waje kwa okire hizo na citu cirane bangi upendi tena maana hidete maadi hadu gadakaini ndimo kwa makiwaje kwa makinyara ubora effectively sigeko na dawa situ mwana betu maboke mesini atigota utuka productive kwa hiyo ndio tutigite kama nake hapo yake utukate ana na 7% wana rofi mwaka wa 2017 na 2013 kwa muda wa tawabu Abu Dadida na mambo debate ya duwe na fidama kiwabu Dadida na wako kula siasu kilo lakini 1.1% hadi 0.something% na hype yake huko mwa na Dadida to baki ai na argument siho sia rejera na sia tumagandu makene ado gatonywa makoma gukenia na maundu marega na mathigikia kula makana huza serious public kwa hiyo na kwa hype ya huku matura no ya bagadhikia kwa semana tabi baba wako no to hadi mahana hype ya tena kwa dulu wote mtumia madara nini hype tu kaadhi kuja tena sokete hivi kwa hiyo naona waje kwa bibi kuna netoro na wasoka kumenya who is the serious candidate na watu kimenya kile to ndo yake na mrehete hivi tu vya bila tumenya na mrehete opinion polisi sio yako nijitekanĩtie na opinion poll ĩrĩa kia kura nĩguo atitosakaje nĩ kiroga bĩmĩkenerere nĩ wajitekanĩtie kura ya mũico ya mwananchi nĩ gakoro ya bata na kũringana na andũ mathi makĩonaga nĩ thaisi ndũrĩte ya sakaje ndũrĩte kĩara Odinga the opinion polls iria cigĩvariaga no rĩu thaisi yake ya ũkũringana na source yumaga kũ na ngĩbitha ngiuga ndugu yako atiriri tau mwaka hena atifa kana atifa kana yakiri ngira mwaka wa 27 kama tuko ndio tofauti 8% hii Kenya yote na tukire kiaro radaki 8% agrego ndio ya kaodo ni atume ha ndio tukale ndio mote kalete ati no jara tu mithikiria tu niki ati ndio tutagia mukaka mbiko ya tutegete ati no githira rege kagio ngire sira kana sawa ndio tufunitire ibe kale tutigete meri tu Raila R45 Uhuru Kenyatta R39 ndio sio tutone tifa na ile game for sana jinagu ekatume ha drasitekia fine ndio kia mzuri kina fata sira Kenya kwanza tugoka niguo tuteithie tondu githurano ikiri igako ikia ndoma ya nduhuna sawa na toko igwa opinion yaku opinion polls ni hali agumite hamwe ni muragathiriria haha thitega hali hakumutete kiwe tega twambe tuthie mwahone amen mugano na wanyu wa Kenya kwanza tondu guku ndona kakuruma ndogo ndiraiguaga deputy president akono hanini utanaingira ha nyondo wa Wajakoya hanini tu rekei tutikahuthie andu metagwo mbeu njithi na Wajakoya nyondo wa kindu kimwe mbeu njithi ni endete kindu gitagwo new ideas whether they are weird whether they are implementable or not implementable tari ungithie ndi uraiguire mundu urenda tureithie nyoka nyoka tukaruta thumu nyama tugatwara kuria China no wanita direct igithie na mbere kana thumu nayo akiriguo thumu ria Wajakoya araiga turirutaga ni thumu okay kuna no wa kuruta tinu wa kuhanda tuaruta poison yo hau ikahuthika nondo na cio nyama igakirio ni aria mariaga so direct igithie na mbere thini wa hakiri cia nduri ni gacuca andu number 2 mundu uyu aroka na gukwira atiri
atiriri wona twahanda bangi tutirigucagiria guku ni guturi kwanja aroka gukwira ni guturihira mathii mundu uretwendia arauga atiriri na njira nguhi turari horo wa economy Wajakoya address economy na kindu kimwe tu akwira twendia maundu mane mathira koguo economy yake ni athondeka na ndu umwe tu na akwira ona nyoka ni kure agacoka agakwira ni ndikwenda ndereti muturaga nacio ndereti yakwa ni wakorwo na nikio ndiroka na kiana ni kiana niki ni kiana ni mukando kawo haharia ati waingiria mundu ngingo no guita nikirona ena bangi ena nyoka na ena kiana kana mukanda wikiritwo kiana koguo ndigaiga ati ni mwega gukorwo hoi kana maundu ma matiagiri no ni wega tha baratha twambiririe kuona atiriri idea ici ciake ni iragurwo wewe witagwo William Ruto ukoretwo gitwira cia ungumania wewe witagwo Raila mukoretwo mugitwira oguo no tutire tuona kai tutandigeria Wajakoya ni wona ndereti igithii na mbere na reke ngwirwo no ngithii na ugukienda riu ni kuona boda boda ciina Wajakoya wina na ngukwira tene Wajakoya na agioka interview arokaga na thuti na tai kira kinyamu kiu ndiura gitagwo na githungu no kira gitambaya kiu na wathi kinya irafu-ini anjiriria kuina mundu uria kanjiriria kuona uria ni witu uria niwe twagirirwo ni kuhe koguo tutikamu despise kana tumuhuthie no akorwo not necessarily we cause run off no agikorwo ni 50+1 agikorwo vote imwe ni countaga ngai kumuhuthia okay ona weto nitareke nyongerere uguo mwanzo kama reke support kama tondu ni ndeigua mundu gwitwo gicini na ndi ni ma dismiss mundu gwitwo Wajakoya na njira nene muno na wira wa mani ati Wajakoya ni arariririo matura-ini ni kundu kuingi muno wathi wakora andu maikarite thi magicira cia Wajakoya na excitement rate we gukorwo presidential candidate arehete the weekend ni ndirathite handu mukawa-ini na njikarite thi ndona andu tatano atandatu moka mekirite t-shirt cia Wajakoya na t-shirt icio gatonya Wajakoya ndari araruta cia kuheana tu nikugura andu maragura ciringi 1,000 nginya 2,200 na ndiye ndirona mundu wikirite ya Ruto mukawa-ini na cia UDA ciraheanwo tu kana cia Azimio no ni wona andu mathiite ukagura ya Wajakoya no gekira proudly no kaiwa mundu ucio akirahira gukorwo support wa Wajakoya na koguo ndungihota kuga ati mundu gwitwo Wajakoya ati ndagukorwo na effect thini wa githurano giki no tore gugwetete tondu gukorwo candidates aya ni anini muno aya marahuranira giturwa kia presidency in fact no tumatare ni atatu tondu ona maurenda kia arahota gu critical excitement kau mundu ona manifesto dari ona exactly like turamenya arugamirire ki no agikorwo ni 50+1 na gutire opinion poll ya national irakiria either Raila Odinga kana William Ruto akorwo makiria ma 50%. Uguo ni kuga kiria kinini Wajakoya akuona angihota kuja ku maintain 7%. Tiga ifinge ciothe 7% iyo arero agukorwo nayo na polls like agura atonya no rikia sikoragwo si scientific ni maoni mukoragwo mukioya toria ndema ndugamiriria andu a chama cha kazi toria mundu huthuri kamarugamiriria andu a Jubilee na tiwe Jubilee yothe toria ndi arugamiriria andu a UDA na nyinyi arugamiriria andu a ODM na ithu to just a representation ya andu ari ingi uguo ni opinion pole kuragwo hana alikorwo 7% ino is anything to go by mundu to Wajakoya mundu wako thini wa githurano giki talking about Wajakoya hau ndakenyo ni mawoni macio tondu mheshimiwa yathi handu atwire Wajakoya kana na effect atwirie kana ara musupport kada ra musupport that was not the issue mheshimiwa issue di makani na support ya ideals yake issue ni ma effect yake haliga minimum sawa ni mhendo atwira tuambie na mheshimiwa yathi tondu ka muno wanyu anga kwina thina na ntuguka he mheshimiwa mutonya tondu nake mutongoria wao onetio ndogo onetio rukungu ndaigua kavogo onio thi na ni aroigite ati ni arite William Ruto wacagura rigathi no gate kura kavogo aracoka aratura rigathi agacagua ni dictator na riu ni ndaigua ningi noiga ona ndegũikara mwaho-ini kana mũngano-ini ũyũ wa Kenya Kwanza tondu atibata wĩikare mũngano-ini ritwa Moses Kuria nake aroiga kuria ona gĩtĩo matiraheo na nĩ manetio matharau ma kũigana ona anga matirenda nĩguo araugire niki kũrathiĩ na mbere kile gusia thina tungiga munene wikia buto ndungira chama cha kazi na ndumu kile ugira chama cha kazi
tena tujibembe season wa Kiambu na atongoria ciana icio nĩ marenda gĩtĩ kĩmwe kĩa governor UDA na candidate wao Kimani wa Matangi Kabogo arenda gĩtĩ kĩa governor Moses Kuria na kĩrenda gĩtĩ kĩa governor koguo tũngĩtua kuga bara ndĩrĩ atĩ within Kenya Kwanza bara gĩtĩ-inĩ kĩa governor wa Kiambu Kĩnjũri nĩ arĩtie na ndarenda governor what happened mheshimiwa Kĩnjũri nĩ arĩtie na ndarenda governor kwa bara cia Kiambu tondũ rĩu Kĩnjũri na Kenya cia Kenya Kwanza na Kĩnjũri rĩu ngĩrora rĩu na kugura kwa kipi ya TSP maana nake mambo ya Kĩnjũri ndio gĩtĩ kĩa mbunge na kuna na candidate wa UDA kwa vile Kiambu ni kwa na msafara ule wa Kiambu yothe na watongoretio na mũnyinyi wa deputy president designated kana ule tukihete running mate na wathire nita Kimani wa Matangi na hotire kumbe muno guka andu bakiwengi na makihana tama overpower andu ayangi na ringi wa siasa competition ni ukaga na ni very healthy na ni wale kana ndio tondu ngirora tare atwari musemani kule gatundu ya organization na Moses Kuria wesa ingire gukira ayangi na gikono wa mubezete andu acio ona utwika Kimani wa Matangi na mari na makiaria gutia na ngahwera no tugakira andu atiriri hindi yothe hena interest ya gĩtĩ kĩmwe gũtiaga conflict icio tũciĩza ti kanitha koguo yarĩ nĩndĩ kwĩrana na hihita gĩtĩ gĩkĩ gĩtuĩkire costly kũrĩo na ũmenya Kabogo na Kakuria magĩũka nĩmenyere thĩinĩ wa Kiambu kwĩna effect na nĩkũrutwo na effect nene ya Ruto no nginya ũkĩassociate na Ruto nĩguo ũkorwo nĩgũkorwo ũkĩthiĩte-inĩ kĩu ũrenda na nĩkĩo no nginya mangĩũkĩguo na witũ na rĩu athiko matiendago hati mũndũ mamenete thĩinĩ wa siasa ũkĩendaga andũ othe atakĩ mũndũ ũngĩmena thĩinĩ wa siasa ũrakĩenda kura ciothe manoiga matirĩ rĩu ngĩrora na ngwĩra atĩrĩrĩ ndĩrathĩra ndiĩrĩ kĩarorio gwĩkagĩra Ruto campaign ona na Ruto ogĩte no othe nĩ maheagwo kamweke ga kwaria tondũ ngwĩciria thĩna wa ũkĩte deputy president ũkĩrĩ ũmenye nĩtwĩkĩte mĩcemanio yothe twĩ hamwe nao na ngĩrora deputy president kana William Ruto oka ndekaga ndaigaga atĩ ndĩna na gavana wakwa UDA amaheaga andũ othe platform nĩ ngwĩciria haha Kimani wa Matangi governor ndio hotete kũmobilize andũ aingĩ makĩoverpower andũ aya mũndũ ũyũ ũngĩ tondũ mĩcemanio yangĩ tũkoretwo tũgĩka tũkoretwo na thĩna ũcio koguo na njangu na Moses Kuria Kabogo mararĩra bũrĩ gũtirĩ mũndũ ũmorĩtie ũndũ gũtirĩ mũndũ mahũrĩte nĩtarakinyĩra gĩcini nĩgetha tũke kwĩ mũtonya wa bara ya Kenya Kwanza nĩmũririkanaga UDA gĩthondekwo deputy president gũtirĩ kĩama endago na kĩmwe kĩa nja na nĩigatha wega mũno arenda gũcokanĩria kĩama kĩmwe Kenya yothe gĩtagwo UDA mwĩhoko wake endaga gũtũcokia harĩa Kanu yarĩ no makũmbĩ maingĩhire thĩinĩ wa siasa ona Azimio nĩanyitana na ciama nyingĩ nĩathirie kuona kũhotwo na nĩguo athirie gwĩta ciama ici nyinyi agĩciĩra mũke twandĩkanĩre tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa UDA na tondũ mũgĩkũyũ nĩaigĩtwo tene ngwaci ya mwana wene nĩyahoragia mwaki acio nĩ Kuria na Kabogo nĩmarona ta marahatĩrĩria UDA rĩrĩa mathiĩ gwĩka campaign tarĩu hĩndĩ ĩyo marĩ nĩ mũru Kabogo arũgama akaria ũhoro wa Jibembe nake wa Matangi nĩkuona ona kũrĩa UDA nĩmũrũĩra kuone ndomaga kĩama kĩa UDA ti kĩa Mount Kenya kĩama kĩa UDA nĩ kĩa North Rift tũngĩgania Kenya na ciamarĩ okũndũ gwĩ kĩama gĩakĩo okũndũ gwĩ kĩama gĩakĩo nĩkĩona mũthamaki wa bũrũri aroiga tũcokanĩrĩre tũke kĩama kĩa Jubilee nĩgetha tuone kĩndũ gĩa kwĩnyitĩra tũrĩ andũ a Mount Kenya no tũrwo nĩ UDA marĩciragĩra na kũu kaĩa UDA marathuraga na nĩrĩ mũcaria maigĩtwo mũtũne na tũtĩ na wa Kabogo marĩ kĩhingo-inĩ na matiaingĩrire tondũ deputy president
athuragwo nĩ itũ mwenere na bamĩrĩ yake na no kĩndũ igaga indo ciothe thĩinĩ wa UDA nĩ cia Ruto gũtirĩ kĩndũ endi mena kĩo tarĩ mũndũ na endi-rĩ nĩkĩ Ruto arehe na barabara hau ĩrakirwo nĩ Uhuru oya andũ aku athura ũramera mũthiĩ UDA mũkainũka naki mũkainũka na makonia matarĩ kĩndũ tũmũrĩte mũhaice mũtĩ igũrũ wa mũhimo mũtwe macungwa na mũndũ macungwa kĩndũ gĩa gũkũrektia nĩ tũgũka mathiĩte tũgacokia na tondũ mwe hamwe na mwecimu wa mũtonyereke mũtonya acokie ndikũrĩkĩtie nĩngĩatire hanjithia atĩrĩrĩ andũ a UDA ndĩmenye kũhũrana na Raila Raila nĩ gĩbũrũri Raila anekĩra Kibaki kambĩini mũrwaru na akamũhĩtũkia na ugaga atĩ hĩkĩrwo Ruto erĩirwo nĩ Uhuru ta rĩu reke ndĩkie Saturday Ndumbari Ruto oigire nĩ ahega Uhuru kura Gachagua akiuga angĩkorwo ndekũhe Ruto nĩ ũndũ wa kĩrĩma ahe ũrĩ mũratũiria kura Uhuru nĩwe ndĩratuĩkire wa mahatha mheshimiwa gĩcindĩrĩke tũthikwo mwĩhĩmwa mũtonya ngĩmena watonye ĩno nĩ issue ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gwa kahinda mũnene wanyu nĩwe ũrakaya na tũrendwo na nĩ mwekwo matharau mheshimiwa Moses Kuria nĩanegenete mheshimiwa Kabogo nĩanegenete nĩ ũrona mwekwo matharau mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri nĩanegenete makoretwo mekuo na nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩthiĩ na mbere gwa kahinda kanene na kĩrĩa kĩna bata mũno na Jesse mwĩ nacio sati Jesse nĩ cia manandũ andũ nĩmetĩkĩre kũheana itĩo korwo gĩtĩo kĩrĩa kĩraheo Ford Kenya na ANC nĩkĩo kĩraheo TSP CCK Tujibebe Farmers Party gũtingĩrĩ na thĩna gatonye no ũrathiĩ ũgakora atĩ kwĩna andũ manyitanĩte makahana ta marenda kũhinyĩrĩria ciama ici ingĩ kana makona ta input itũ thĩinĩ wa Kenya Kwanza tetarĩ njiganĩru kana tetagĩrĩire atĩ tugakorwo tũrahũthĩra rĩtwa Kenya Kwanza gũthiĩ gwĩkĩra andũ a UDA kana kũendorse andũ a UDA thĩinĩ wa campaign-inĩ Mwangi mũndũ wĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũri agĩcomplain-rĩ Mwangi wa Kĩũnjũri ti wa Kiambu County Mwangi wa Kĩũnjũri ekũrĩa Laikipia arahũranĩra gĩtĩ kĩa ũmbunge no gathiĩ ũgakora nginya mũcemanio-inĩ wa Kenya Kwanza ũrĩa ũnyitithanĩtie ciama iria cikĩrĩ kũu ciothe cia Kenya Kwanza TSP UDA na nyingĩ ciothe ciina presence thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na kaunti ya Laikipia ũgakora aya angĩ othe gũtirĩ nginya mũndũ waheo kanya ga gũkorwo akĩaria tuoka gũkũ gwitũ Kiambu tarĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na economic forum ĩrĩa ya Kiambu County ĩrĩa yarĩ kũrĩa mwena wa Limuru andũ a UDA na mheshimiwa ũthiĩ haha nĩ mũira andũ a UDA MCAs a UDA nĩo maheirwo role ya mobilization ya kũrehe andũ arĩa othe ngiri ithatũ delegates arĩa mokire kũu chama cha kazi Tujibebe ithuothe twarĩ spectators ũguo nĩ mũcemanio ũtũ ũrekirwo wa Ndumberi mobilization ya andũ arĩa mokaga kũu yothe ĩikarĩtwo thĩ na ĩkarehwo nĩ andũ a UDA nĩyo problem ĩrĩa twĩnayo tondũ wa kũhũthĩra rĩtwa Kenya Kwanza tũgĩthiĩ gwĩka maũndũ maitũ nĩmetĩkĩre makauga ũyũ nĩ mũcemanio wa andũ a UDA ithuĩ tũroka gwĩkĩra andũ a UDA campaign gavana witũ wa UDA etagwo Kĩmani wa Matangi senator witũ etagwo Ng'ania women rep witũ etagwo Ng'ania ũguo nĩgetha makahota gũkorwo magĩtindĩka no tũkinya nĩ kũaria ũhoro wa Kenya Kwanza tũrenda kuona women rep witũ Jerry Bakari akĩheo kanya ga kwaria tũrenda kuona women rep Nogari wa Tujibebe akĩheo kanya ga kwaria tũrenda kuona Waikenda makĩheo kanya ga kwaria tũrenda kuona Moses Kuria na William Kabogo makĩheo kanya kaigana nĩ kwaria tondũ tũreka na andũ a UDA no nĩguo thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo na tonye nĩ njugĩte ũũ UDA ĩika matigeciria no mahote kũbarĩria mũndũ ũgwĩtwo William Ruto kura njiganĩru he mũndũ ũgoka gũikĩria Moses Kuria kura na agaikĩria William Ruto tondũ nĩ agĩrĩirwo no gũtigarĩka mheshimiwa angĩkorwo nĩ mũrekwo maũndũ maya mũgĩetha kura rĩ murasiria mũgekwo atĩa thirikari ũyũ maũndũ maya rĩ nĩmambirie gũkaya ona kura itarĩ ironekana thirikari itarĩ ironekana thirikari ũyũ rĩ na Gatonya gũtirĩ kĩama gĩthũkĩrie rĩtwa tondũ ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ Rigathĩ augire arenda thuti
na Raila ni gitio gukinyariria tutirari uhoro wa no turari uhoro wa UDA ni wa Kiambu County na Mwangi wa Kiunjuri umweke tutie gutukania issues na haha ndiro kuhura mundu wetagwo Mutonya na indamwirire haha gutire kindu kiuru mundu witwo Gatonye ta kuingira kundu tita maragubatara woka ni tondu ni waigua utari na niri ndukuhota kuihuria irebe ni wanyita na guthina uria wina kabogo na mundu witagwo Kuria niguo kiugo giuke Kenya Kwanza rikeumire kuri kiugo Kenya Kwanza keumire kuri Mudavadi na koguo andu aria mari organized thina wa Kenya Kwanza ni kindu witagwo Ford Kenya na kindu witagwo ANC na yo wakorwo de kuri UDA ndenda kuugo ni tondu wake Kenya Kwanza ni ritwa turahuthira kwaria na guku na ni ngirimiti Kenya Kwanza ti kiama. In fact for me Kenya Kwanza ti coalition ni ngirimiti igitwo handu ndaiga uo ni tondu wake tathi billboard kuma Thika unjirika na he handu kuona ya Kenya Kwanza ciothe ni cia UDA koguo ngioka mwika campaign thini wa Kiambu County ndirigathi ndoka tondu ndi candidate wa UDA ndinoka ndi candidate wa Kenya Kwanza koguo kiugo kiu nikiriene tondu tugithie reke ngore tari ngirora Gatonye andu ya magithi Western Kenya Kwanza ni player garorone na muno na kuria Western irega guplayer roro itu ni tondu wake tondu already andu aya mokire Ruto ena ngumo na koguo mu associate nake ni tondu wa ngumo yake tiuria urenda urafoso ni kindu gitagwo circumstances na ni tondu ndaigo ni tondu wake angigikorwo ni mani munogetio ni Kenya Kwanza ari murarega guka kana murarega kuma murugame ta mundu witagwo Jagu Kiumbe niki mwanyita ona tukihura nyamu ino yothe no wega tuiria atiriri murarega gucomoka niki murarega guthii niki kana muhu atiriri ni tondu wa maundu mahari ni ma kuria kana kabogo na kuria ritwa tuo honema kabogo na uma no auma misemanio-ini dalili ya misemanio ino ya Kenya Kwanza no tuka gicigo kia Mount Kenya gutire misemanio wa Kenya Kwanza na tutikehenie ni misemanio ya UDA kiujiri wake ni wokirwo na kiumo opportunity tondu musemanio ni wa UDA koguo tiga kugeria gutupointe Kwanza kama Mbotige mheshimiwa tabata ni alieno wakati tutapiga train ya kwenda express Kiambu Kenya Kwanza tulifika pale na ikawa sasa sio nyumba ya Kenya Kwanza unapata mheshimiwa Gachagua gari moja na mgombeaji mwenzetu wa Matangi wakiwa katika gari moja anazungumza maneno ya UDA anazungumza suti hadi sisi tuko katika mrengo wa Kenya Kwanza ndipo tukasema mimi na mheshimiwa Kuria kwa sababu inaonekana mpango wa Rigathi Gachagua na timu ya UDA ni kueneza sera za UDA ili hali tuko katika mrengo mmoja ndio tukaandika barua kuuliza ili tujue ni kama tumewekwa nje. Unajua kama ungeangalia barua yetu inasema kuna mikutano kadhaa imefanywa ndani ya UDA kana kwamba ni mikutano ya muungano wa Kenya Kwanza lakini ni UDA hatuhusishwi sisi ni kusema hamtakikani na ukienda mtakikani unaona nanga bana mimi nimezunguka Kenya mheshimiwa Kuria amezunguka Kenya na mheshimiwa naibu wa rais na yeye mwenyewe hajasema bila juzi hapo Kirigiti he avoided speaking about suit na UDA lakini akishapatia Gachagua ndio anaanza line up na usiniambie Gachagua is going against his boss we know these people tunawafahamu hii ni plan imechorwa kwa hivyo afadhali kusema tunawafahamu tunawaangalia kwa mheshimiwa mwakani wa 2013 gavana Nyarori yuko thaisi ari kiama gia NARC Kenya no the support Uhuru wa Kenyatta Kabogo ari thini wa TNA hidio na conflict balance toro nacio ona gutuika masapotaga Uhuru ndio Uhuru agiathire no nagarie ona Kenya kuona confusion teno ikuo tondu nĩrenda tondu akamurehera kura ciake tondu gathimiragia 2017 na bara rĩtihĩndĩ yambia nĩtwona bara ya Kabogo na Waititu na Waititu amucindire na Kabogo agĩthiĩ independent othe tũno mayenithanagia na Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩyo no gũkorwo na conflict icio na bara ciarĩ nyingĩ ũrĩa
ukaendio o ngadie kinyaga tumutha umwangari tumutha wangari ari ndwari na okay na Kenya na na Jubilee no akinya huru akirimo kuga no kwaria mbere kumbe sitima uri ati matare madu ati matare makawaida no maundu makawaida ndio mwenda gitikimwe ndio ziramu ko president mwenda no kahari ndio gitigira mwenda kia governor no wiku na to wiku utari uratugia ona kule kumbe mwana rogino wa magia ndio ndigo na kinagie kwa kama duty na of course na sema 24 wewe tondu odibiro adimatari yakuna ditwodwe hedi ya mwana wa nguru kara roga atiriri ndio mbere odiga roga atiriri ndio da kuri ya azimio ndio ya azimio ndio da kuri kwa ori tori kuna balance ya kidogo kule kwa na wangari ndio sasa yetikia kule Homabay aile kuenda kule kujua ndio kwenda kujua atendo ngina tukanirio ndio ya audience kwa hiyo ndio ndio kukia bure tikira wode raiga thuti ndiga tiriri ndiga deputy president ukithana nawe kabogola nyaria wega deputy president ukite ndatida ona thina wa kabogola tiriri wa matangi mari ngari imo na gacagua hano thina wa actually kabogola tiriri riga thita ngeri miarita ya deputy president nari amokite tayo ndio kukurate hano chama twekite munene gatundu na tuna atiriri katoni kwa mheshimiwa riga thina ole rama muzemani twagite wake wa organization ni kuriari wakenya wa kule gatunduri ithio ndio tutiadirio na tutiatamburiro na mobilization yothe yekitwo ni chama cha kazi na boto kira mwenda ni wakati kwa mheshimiwa Mutonya mheshimiwa ndio botiki ni no ngithiko mheshimiwa Mutonya ni ndio ni kikiramuria era ko riage ko na muri ko thaici ugo mweko atia tuthagithurano William Twagituka president no ndio ni kikiramuria tondu wa riri ni mweri toroka mbere ciama cianyu ni cincagi na ni mweri to ciama cianyu mubunje na mukiamba kuga aca mutikomerio no ningi mugicokia urika mwega mwacokire to ni mwana mutina chance mutakuranite na William Ruto murakirira nikiro na mweri to na ona tigo guo mwahuthirio vi o muraiga ni murahuthio ginya mukiaga gwitiria Mount Kenya kindu so mwathire oroguo ona gutire kindu mwetirie kia Mount Kenya no guthie mwathire ningi ni mwambia kurira mukiuga ni murahuthio o ndire ngingi Mount Kenya mutari mwamitetera mwana niki atonye kwerego kwa mwaria gukiura ri kwa mukiri kuorire tene na koguo ithuitwe ta affiliate parties Kenya Kwanza we principles tutigĩtĩkĩra gũkĩra na wabata gwĩtĩkĩra nĩ atĩ kwĩna crisis tondũ na nĩ crisis yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na crisis ĩno yaga kũrorwo gwa kahinda-inĩ no mheshimiwa ndũranjĩra makĩrĩtwo macio mothe ndĩrona hena maheni tondũ nĩ merĩtwo nacio mothe gatonya gũtirĩ na ũndũ tũrarega tondũ mothe twanagĩkorwo gũkũ kwa baratha na twaneka mĩcemanio mĩingĩ mũno na twanarĩrĩria maũndũ maya no mũrarĩra o hĩndĩ merĩtwo ũkai no ciama cianyu cicagi maya mothe nĩ manario mbere ĩyo na tũtikũria tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ na Kenya Kwanza nĩ ũkũrikana nĩ hĩndĩ ĩrokire gwĩcia mweri-inĩ wa December 2021 na yoka nĩguo twetĩkĩrire ithuothe gũkorwo tũkĩnyitanĩra ngirimiti ya Kenya Kwanza tũrandĩkanĩire gwĩcia nĩ mweri wa kaigana mweri wa kana wa gatano hau nĩguo twandĩkanĩire ũhoro wa ngirimiti ya Kenya Kwanza na mũno gatonye ũndũ ũrĩa wa bata kũmenya nĩ atĩ tũtingĩtĩkĩra gwĩkĩrwo matharau marĩa twekirwo na twekwo nĩ kĩama kĩa Jubilee soka tũke twĩkĩrwo matharau macio thĩinĩ wa so that happening my friend na kĩrĩa kĩrĩa mũtingĩtĩkĩra nĩ kĩrĩa kĩramũkĩa nĩ mũgambo ndĩravangwo mũgacoka mũgavangwo mũnenga mũtingĩtĩkĩra it's happening kĩrĩa kĩna bata gatonye ũngĩtwa kũmĩrora thaa ici rĩ ithuĩ tũrasupport Deputy President William Ruto na harĩ igũrũ gũtirĩ mũndũ wĩna nganja no tũrahũrĩra marebe no hĩndĩ ĩngĩkinya gũtuĩke atĩ Moses Kuria ndakarutũrũra andũ ake moke nĩgetha masupport mũndũ ũgwĩtwo Deputy President William Kabogo igana ake ndakarutũrũra andũ ake moke mamusupport Mwangi wa Kĩonjũri eke ũguo Irũngũ Nyakera eke ũrĩa Mũrang'a eke ũguo Justin Mutunye eke ũguo ithuothe tuge atĩ nĩ tũkũrelax na tũtigathiĩ kũmũsupport ũgakora kwĩna apathy nene mũno ya andũ arĩa na core base ĩrĩa ĩngĩthiĩ gũsupport William Ruto na koguo itemi ritũ thĩinĩ wa
Kenya Kwanza niria fatana rinene na nikio turoria andu a UDA mambe mahorere matige kwihura mathuri tondu kiria atonya thina wokire UDA ni kugaya magaire thirikari tene matare maramioya na nikio marona ta mundu gwitwo Moses Kuria toka taguka gwitia cabinet slot ta William Kabogo guketie cabinet slot makona tario maranimirwo na yet tutire turoya thirikari na koguo itemiri thini wa Kenya Kwanza maga kure kuwa no rito gatonye eventually gukagea apathy iria gatuma mundu gwitwo William Ruto agitigia president sawa atogekora ithuothe twi thina ini ngetuthi gwegecire na riu no kurekia ndaga kuririkania athuri awe atiriri na mamenye thutha wa mĩeri ĩrĩ ti ahecimio magakorwo meraia ta ithuĩ atĩ kuma kĩambĩrĩria Ruto rĩrĩa anjirie kwenda my president akona ta maiganaine ndakohera andũ a rũrĩrĩ rwitũ na hana ngerekano ũrĩa wa karũ hiti yatũmirwo igicoka ikira wa Kagogo itumirwo tundigikinyira na Ng'ong'o ikihari wa Kagogo gagitimwo gagikua na rĩrĩa kwĩrire wa Kagogo agĩukira akimenya no ngaheria hitisi akinikwenda kundu witagwo wa matheco mwĩkĩrĩre twambuke twĩthuothe tũthiĩ wa matheco no rĩrĩa makinyire igũrũ gakianjia kũina wa karua wakwa wiki atira wĩnyumire nĩguo hiti cia ikurukire ciothe cikurukite imwe kwa DP na nĩkĩrĩte ndakia magĩake gĩkĩnjĩrwo mũmenye mũhana hiti icio nĩmũraingatwo na mũtiraigua nĩmahoire Kuria na Kabogo na Kĩũnjũri macoke kũrĩa kwagĩrĩirwo macoke mũciĩ mĩrango nĩ mĩhingũre tondũ mũrango ũrĩa wa DP nĩ ũrĩhingwo na nĩkĩo na DP athi kwao arathire aroiga thikira ũguo Raila arakiugĩte aroiga ndekwenda andũ independent na Raila athi kwao kuuga ndekwenda andũ independent no airoka gũkũ arasupport Jubilee no njoka gũkũ aroke UDA tondũ thĩinĩ wa ballot paper Ruto nĩokapia UDA no mwena witũ wa Azimio Raila akapia ndakapia na kĩama kĩa ODM akapia na partnership ya ciama icio ciothe koguo mũmenye inyuĩ andũ marĩrĩaga marĩkia kũrĩa mũkerwo nĩ mwakora nĩ ciathira na mwena mũtino mũno ndamũthaitha mũcoke mũciĩ na mũciĩ nĩtũrĩkĩria gatonye ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ twanyite ũcoketie mheshimiwa gatonye reke ngwĩre twĩna njamba ithatũ cia bata mũno no na tũgĩthia gĩthurano-inĩ nĩ ngwĩra ndĩ mwendi rũrĩrĩ na ndirĩ njamba ya rũrĩrĩ tondũ rĩtwa njamba ya rũrĩrĩ nĩ rĩakĩoirwo nĩ mũnene wa no nginya tukayũrie mũndũ rĩtwa njamba ya rũrĩrĩ njamba ya rũrĩrĩ no reke ngwĩre atĩrĩrĩ tũni mũndũ ũngĩtũnyitĩrĩra thĩinĩ wa rũrĩrĩ Kabogo no atũnyitĩrĩre thĩinĩ wa rũrĩrĩ Kuria no atũnyitĩrĩre thĩinĩ wa rũrĩrĩ na Mwangi wa Kĩũnjũri andũ aya manjĩrĩirio marĩ andũ metagwo presidential candidate material Kabogo akiuga nĩ ekũrũgama ona arathondeka kĩama agicoka no ũcio agĩthiĩ Kiambu mũndũ wĩtagwo Kuria anjĩrĩirie akiuga nĩ ekũrũgama korwo no ũririkane president agicoka agĩtigana na gĩtĩ kĩu agĩtuĩka njamba ya rũrĩrĩ agicoka ningĩ nĩ agĩtuĩkire governor ũrĩa ũrakĩrũgama kũrĩa Kiambu rora Mwangi wa Kĩũnjũri kuma kũrĩa gwĩtagwo CS harũrũka uka uge no nduĩke mũtongoria wa bũrũri rĩu eko no atuĩke deputy andũ aya marĩ candidate cia gũtuĩka running mate marĩ atatũ thĩinĩ wa line-up ĩrĩa ĩrakĩrĩ kuo tongiuga ya Kenya Kwanza no ũmũthĩ ũyũ-rĩ mũndũ wĩtagwo Mwangi wa Kĩũnjũri nĩ aracitũragwo gĩtĩ arĩ kuo 1997 nĩguo acagũrĩtwo rĩa mbere nĩkuo acokete kuma kũrĩa igũrũ akaharũrũka nĩtũthiĩ Kabogo gĩtĩ gĩkĩ ona tũgĩcagũranaga no gĩkorwo o ũrĩa ũrĩhota no tũtingiuga atĩrĩrĩ tũtingiuga favorite nĩ na ndirenda kuuga kana wa matangi kana ũrahota no akorwo nĩ Kabogo wakĩhota rĩ Kuria ndagakorwo ho okorwo nĩ Kuria ũkahota rĩ Kabogo ndagakorwo ho mũndũ ũcio athiĩ kũ
nĩwanyita koguo andũ aya nĩ kũraga tũroraga cioneki ciao arĩa mangĩtuĩka no manyitĩrĩre rũrĩrĩ na wega twĩyũria atĩrĩrĩ ta rũrĩrĩ nĩ acio angĩ magatũrũgamĩrĩra kũndũ gũtiganĩte whether nĩ Azimio na nĩ ngoretwo ngĩrĩ ũguo whether nĩ mũndũ watũrũgamĩrĩra Azimio kana ũrĩa ũratũrũgamĩrĩra gwa Kenya kwa gucia mathaa makwa mũndũ ũcokia kanyamu kamwe njuge atĩrĩrĩ ihenya mũno deputy president nĩ arĩho gũka kwĩrĩhĩria arĩho gũka gũthondeka bũrũri na kuonania gĩcini tondũ gũthondeka uchumi na santu mena thĩna mũthuri ta gĩcini wa ndangĩmenya thĩna wa wĩna mũndũ wa kũrĩa. Asante sana, thegio aheshimiwa, asante sana gucia kama nĩ point ya bata muno oiga andũ aya othe harĩa mathiĩte magĩciria nĩ kwambatĩra marabatĩra they've been reduced mũndũ ta Kĩnjũri agacokio harĩa arĩ mĩaka 25 mĩhĩtũku kabogwa gacokio thĩ kuma mũndũ warũgamaga president agacokio mũndũ ũtarĩ sure kana nĩ ekũhotana gĩtĩ kĩa governor Kiambu County Moses Kuria agacokio thĩ kuma mũndũ ũrĩa atĩ nĩ njamba ya rũrĩrĩ arĩ spokesman at one time ũrĩa waragia Mount Kenya ĩkaigwo agacokio mũndũ ũrĩa nĩ ndĩratecwo na nĩ ndĩronerwo haka nĩ kaũndũ ga kũmareduce no nĩ wega twĩtĩkanĩrie ta rũrĩrĩ nĩ macokete reke tũkinya hau thĩinĩ wa baratha twakinya hau mheshimiwa Edi ngwĩciria ũũ nĩ wega ĩkorwo ndereti itũ mheshimiwa Edi sawa ndereti itũ nĩyakinya hau mheshimiwa olera ndereti itũ yakinya hau tatu atagwo tani 30 na haha nĩ handũ harĩa